Ng'aragu nene nĩ ĩgũmĩire bamĩrĩ imwe kuma itũra rĩa Ahero gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmakua tha na kũmahe ũteithio wa irio. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Josephine Wachera ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ahero. Agĩtarĩria, arakoragwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa mbere ya gũtorio nĩ moritũ marĩa macũngĩrĩirio nĩ homa ya coronavirus. Kwĩ mweri wa Januari nĩ ndokire ngiuma kũrĩa ndarutaga wĩra ngĩũka gũkũ ngĩkora kairĩtu ka brother akwa nĩ karĩte na kena ihu na kuuliza brother yangu akapotea na nĩ anyitirwo na anyitwo ngĩtigĩrwo ciana ici. Wachera aratarĩria nĩ nyina wa ciana 12 na kuma homa ya covid ĩingĩrire bũrũri nĩ akoretwo na ihinda iritũ mũno kũgeria kũiga thani ya irio metha-inĩ. Nĩ tũragera maũndũ-inĩ maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona tondũ nginya thabuni wa gwĩthamba no thĩna, kũrĩa mĩrĩre nginya mĩkomere no thĩna tondũ nginya mĩrĩngĩti na gwa gũkoma no thĩna. Okorwo nĩ maĩ ta mau harĩa tũtahaga nĩ tũgiragio gũtaha tondũ thaa ingĩ tũtirĩ na mbia no nĩ njĩra Ngai nĩ wega tondũ ona twataha mũtũngi ũmwe nĩ tũgiginyanaga tũkegiginyania naguo onokorwo nĩ gwĩthamba magethamba na maĩ mamwe othe na nĩ njiganagĩra. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42 arauga andũ nĩ mamũtirikire na ona ti rita rĩmwe akoretwo agĩcũrania ũrĩa angĩyũraga hamwe na ciana icio 12. Nilikuwa nimefikiri ninunue dawa niwapee nikufe nao juu watu wote wamenitenga mpaka huku nyumbani juu ya hawa watoto. Augĩte ona nĩ matindaga na makarara matarĩte na rĩrĩa andũ a wendi mwega mamakua tha makona gĩa kũrĩa mũthenya ũcio ningĩ makauga ndukũ ininagwo nĩ gũkĩa. Nginya rĩu ta kana ta gaka gathiaga gakinyĩte thĩ nĩkĩo ũrona ndĩgakuaga nĩ ndĩgatindagia nginya ng'ong'o. Nyonaga 200 ngarigwo nĩ iratũ ngũgũra ĩ kana nĩ mũtu ngathiaga magũrũ nĩkĩo wona ndĩgatindagia ng'ong'o andũ makauga nĩ kwenda nyendete gũgakua no ti kwenda gũgakua. Gĩkundi kĩa Let's Show Them Love gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa hatĩrĩrĩku na nĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia Wachera mahinda kwa mahinda na rĩu gĩkiuga bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrabatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari. No tũrie andũ tu mwendi mwega o harĩa hothe ũrĩ ũngĩkorwo wĩna mattress nĩ ma wona ciana citirĩ nginya kĩndũ gĩa gũkomera ona kana gĩa kũrĩa, so no ndĩmũrie tu na wendi mwega mwĩyumĩrie mũteithie jirani. Mũikarĩri gĩtĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ augĩte andũ ta aya nĩ marabatara gũkorwo makĩheo mataro mahinda kwa mahinda kuona amwe ao nĩ matete mwĩhoko wa mũtũrĩre. Mamenyage atĩ maica maya ti makwa, maica maya nĩ ma andũ angĩ. Okorwo wĩna hinya, okorwo no ũhote gũ support, we tũikĩrĩrie na twĩna ma nĩ tũgũtwara, nĩ tũkũhota gũteithia bamĩrĩ iria tũrona. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.